ndina brother igiri ndi memuoyo umwe ona ndari okagicagi kuma ria twagairwo guku aikara na Ikuru na ni ndi ndathie gwake niki ndi ndathie gwake tondu ndandeithagia ri ngaga meciria agiguteithia te nawe ni mwakegairwo indo cigana-ini riu ri ndui ni mukuru hari ni mukuru ndakuaga irio ngana kiondo ngamutwarira secondary ria athiete riu ndeciragia nake no akaririkana arika riu ni wenyaririre ni wenyaririre riu tondu ndanjeragirwo na kuria ndari ri ndacerete gwakwa koguo ndonake ndui uhoro wakwa ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ina mwihoko na kirigiro ati maundu maku ni makoretwo makiagira na kundu guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo makigacira ni njitwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbare ya Marigu na ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ri uthie na mbere ugituonia na njira ya like na njira ya subscribe na njira ya share ni tucokagia ngatho cia mwanya Ngai amurathime na mwike wega ni tondu wa wira mututeithagiriria kuruta tukuragira tabara cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukuragira maundu maritu andu makorwo makigerera rimwe ni tukuragira maundu ma guguthomithia kwina andu angi moka guku ni tondu mekwenda kuruta ma stress macio mothe matuma twitwo the Morio family iria ikoragwo na only positive vibes twikaga maundu ma tungihota gwikana tuteithie miture ya andu turakungihoteka na tunyihanyihie stress nigetha maica matuike ma kugwagwa na maundu mothe matuike ma kugacira ni uranyamukire mwe kwa imwe kumagia kaunti ya Kiambu guku gwitagwo Gatundu kwa muthure witagwo Muthitima na ni njui ni tukite ukona ni njui ni muruganiro wake no mbere tukinyete hu wega ngurikane teri na Africa ni endia broti nguthuku bururi-ini marakoya ni hinda ria kuria gukorwo ukigira na mucii no gire na gwaku nigetha maundu maku mathi na mbeko makigacira wagira ka broti gaku wathi gwa terrain maguikie mbere maundu makorwo me mega no wega ona ngurikane ati Promito mari okuo no meguikia mbere wi hau wina kia urenda gwaka na nduri na mbeca ciothe thie gwa Promito umere nyumba iria urenda gwaka kana ni ya bedroom imwe bedroom igire ona kana bedroom inya mutare mathabu nao urute 30% na umakwe 70% urihage o kahora hingura construction account wambiririe gwakirwo na wigire na gwaku Odokia rent pole na Promito Limited anini na Promito Limited kuhetukira 0729 506 506 Promito Limited delivering the promise. Akunyita organite ino atafraito ya muthenya muthu nigetha wa wigwa rugano rwa Muthitima hare rukinyete ni ngurikana ni twakureheire rugano rwa Muthitima na twikura ni muthuri tukimuhe title ni Tony Njohi na hikithe tigo tuigire niguo riu twi nake muthenya muthu nigetha tumenye kuma hinde twokire ri tondu muithi ta family ya Ngugi wa Karanja MC TV the Morio family ni turumagirira nigetha gutigira andu rangi othe matuika makugacira nikio ndoka. Thank you so much. Turada kumenyithira nyamukira imwe kwa imwe kumagia county ya Kiambu guku gwitagwo Gatundu ni Gatundu by the way wanjiri turaritagwo ririko Kamunyu B ni kuri na Kamunyu A ni kuri na Kamunyu A muri muri ungi ni urenjirwo ni ndenjirwo mwana ki ungi nda aheo kamacini ni murata wakwa mukurino ndathie gwake arakugaragaria ni uramurihire aca ni tuhu riu ni mukurino ucio nyenda guku wenjagwo tuhu ririhagia riangi no ni ndaririhagia tumenyanite tene kaya raiguire uria nyaririkite ni tondu na mai ni ahea makuruga riu tugeithie mundu raturira no kimwira ritwa riaku nigetha kumenye ukihana atia raharia ni ndamugeithia inyuothe muranjirorera ni ritwa riakwa njitagwo Bernard Githengi wa Njoroge kana wa Kahinya ndi muthuri unyaririkite muno na ndiragikinya wa guteithio ni Mr. Ngugi na aratake riu guku ni gwakwa mucii gaka ni kaploti ka 15 by 137 feet na ni karakiiganira nyumba iria ndirakirwo na ngakiuga Ngai aromuteithia na aramwongere indo getha agatamburukia guoko agateithia thini. Thank you so much. Kwa Muthitima nikuo tukire muthenya umuthi na ni njui ni akoretwo agitwe rugano rwake na most of you ni mukio rugano rwake rore agikoretwo nyumba ino kai
riu ni kugwira gweno riu kugwira gwa mbura mbura riu wikaga ate hindi ya mbura ria kwina thina wa mbura kwagia mbura ndwa mbere ndungirugira ha tuikaire sitting room ha ni sitting room ino niyo sitting room nigeragio ni sitting room ino yake bedroom ria njikaga ni guthie kona-ini he kona toiraga iria ya guoko kwa mundu akomete na nda guoko kwa left ngehumbira jacket ciakwa igiri nene ngehumbira kiongo riu ngaikara ikarite uguo riu mbura igagithira mbura no iroira ndio no iroira ndio jacket ni nginyurukia mai riu yagikia ngacoka riu andu aria makiona ukiuta ikondoro jamati kuga ni thugumaga uriri riu ona mirengeti ikoragwo miigu mati riu ndungitara uhoro wa andu tondu ni uria kuri ni uria kuri na ni ma tondu atikiri undu ungiungika hena mundu anjiraga ati ni wendirie kia 2.5 ni uhoro wa ma ni ndendirie kia kiu kiandikitwo my cousin na enda kundunya riu ngikiendia ukihika ngihika no ni weka process riu yo tondu ni angiakiendirie na njage undu thank you kire tumete tukoro tukirumira rugano rwa Mr Muthitima ni tondu ni githomo kinene muno ratuthomithia kuri andu ingi muno especially thwe mbeu njithi ria tukore tukigwa kihena rugano rwake na koiga urena nyarirwo ni njohi na hiki ithe tugo koretwo ngitwi horo ucio niguo riu you can imagine riu anake onge nini ungimatara atia riu tondu toyo riu wi haha to no wambire ingitara mwanake munini angiendana na mwendwa wake magikana arakorwo meciria make he mwana ucio agia tondu mwana ucio niwe uturo wake na niwe akonaga tondu mutumia no agutige ndaika yothe na ingia kuwe ciana kana arege kuwe ciana atigire muthuri riu no ndimerire uguo na njohi mundu akamenyera muno tondu mundu ni akagirwo mucere wekirwo mucere wagathukia hakiri mutumia akao ni mbeca bengiuriragwo muthie agaikara haria giti kia mbere na waingira kaunta-ini ukoya mbeca ukamune we wanekirirwo mucere ndanekirirwo wamenyire ate ni wikirirwo mucere ni tondu mbeca ni nguthie rucio twari nake ngaruta mbeca ta 100 na ikarite giti kia mbere hau kaunta-ini ndaima haria ona ndigutara ngoka ngamune na ringi ni ndo ya ciringi 5,000 ndaikia muhuko icingi ciothe ukamunengera na no arirumira tondu ni anyuaga nake ni aritiga ni ciathira riu we ni unyaririkite muno koguo mundu akanyaririka muno ona ni wega mwihoko muno especially aria maraturira muthenya umuthi ukomenya ona we no ugakura ndugaturete hihi wira waku no ikeno muthenya umwe ni ugakorwo ugikura na wakura ni ugafatara uteithio kana ni ugafatara andu akurugama hamwe nawe riu fata riu Mr Muthitima ni aramenya riu ko family yake kana ciana ciake cio no ngikarite wega muno riu tiganira hari no ungiri mwega muno ngiri mwega na ningi akihotie gwaka ko ni taru mwe ona kono ugitanda kimwe ndigeka kungoka ndakuinira rwimbo ngikuina rwimbo rwethago Fatuma na Nyambura na muiritu Akini matuire mananagia majitaga munduci riu nie ndaraga ngirito-ini cia nduka na ndingiona muhei na watu itwa kunyua riu rwimbo ru nima uguo we ni wonaga rimwe togakinya handu ta haha nie tondu ndionaga uhoro wa gugakorwo ndi mucii ndionaga yani ndionaga tondu ndaikarite mucii ni ndaikarite mucii na mamiri ni kuma ndanjiria mawira ndikarite mucii koguo ndionaga ni ngacoka aca we wonaga we maica maku mothe megutura tauni megukura tauni na maica makwa makura tauni ndeithio idia mutumia twi nake ndeithio ni ciana ciake akondi gukua mbere matigukua mbere ndirio nao ni ngwe ndeciragia ni wega muno kumenyerera ciana ciaku wi kuri giki ni githomo kinene muno ciana ciaku no umuthi ni ciana ciaku ni we ciragubatara no rucio we no ugacibatara ndeti horo wa ma riu ri maica maku riu ni weciragia maica maku ni meko hindi urakorwo murori wakwa tuguo tukuonithia ni ati Muthitima akoretwo agikara kanyumba gaka ni kanyumba
koru muno kanyumba karoura ni rakiona sitting room yake haha uguo tugikuonia haha uguo ekirite marigo ekirite haha uguo na nyumba yake ni kanini nyumba eroira ni muthuri mukuru miaka yake at his age gukorwo akiurirwo ni mbura ni undu wina thina muingi muno uraciragia uteithio waku koima ku muthenya umwe tondu ni ukirite indo ciaku ciothe ni ukinyariritwo ni njohi na hiki na kina giothe ureciria mbeca ciaku ugateithio no muthenya umwe ni ndeciragia baba tigana indo ciake inyaririkite ndeciragia indo cingigao cia baba hihe ukiria ingiheo niguo hiyo na ingiendia koguo ikanyarirwo ni andu aria tuciaranirwo nao we ni na brothers meho ndina brother igiri memuoyo umwe ona ndari okagicagi kuma ria twagairwo guku aikara na ikuru na ni ndie ndathie gwake niki ndie ndathie gwake tondu ndandeithagia ri ngaga meciria agiguteithia te nawe ni mwakigairwo indo ciganaine riu ri ndui ni mukuru hari ni mukuru ni ndakuaga irio ngana kiondo ngamutwarira secondary ria athiite riu ndeciragia nake no akaririkana riu ni wenyaririre ni wenyaririre riu tondu ndanjeragirwo na kuria ndari ri ndacerete gwakwa koguo ndonake ndui uhoro wakwa no tucemania kihinda kia mathiko na family ni murigite gutungana nake twiriga miaka kadhaa mwanake wa my sister akuite riu ni mokite na mutumia wake na muthoni wake na nio maheire lift nigetha tume mwacare tuthie kwa my sister koguo ni mari na nginya gakari muthuri wake ni ariga ngari wa mwari koguo nio maheire kuma mwacare-ini nginya ri kwa my sister we no ugia andu anyu ni magutiganiirie pio acieri ugikiuga atari magutiganiirie we na we waira indo ciaku tugikaraga miaka 10 tutekuonana na igathira miaka 10 igathira na kuria ndari ona matioi ona ku ndedirie matioi muci twacemanagia kwa miatana kuwa kuria kombore ahetwo nyumba riu kuga atiri indo icio wendagia ri we no wethete kana ni kugairwo mwagaitwo indo icio ndarikia kwandikwo ni mami ni gacia anyitanite na tata riu twathuraga gatikore ni koguo my cousin na ni kiria tuona tukarehera aciari nigetha magatwara riu nigetha gacia kau gagia turangu riu mundu akioka nuthuika na my cousin kanuthuika cousin yaku ni atwirie mugunda ucio aca onake ni endirie no we ndakinyaririkite ni mwandike kwa thirikari rutaga ni budu wa mitambo wa thirikari we ni uraka monjire gaku gothe guo niguo uturo wa uhiana ha riu thaici kwa uhiana riu wanjira kiuria kia mbere muthuri ndoka njurie kukandira mwetheire mundu tamene no urenda mundu ni ndenda mundu tungikara nake agakirua tuirio na agakihura tukuo na akoni kiria ndina kio ndigirwo ni aciari gaikorwo giteithia ciana ciake niki utigirwo ni aciari thaici he ndina kamugunda mbere ya muti uri urona uigi ndona muti wi hare ndina kamugunda utoyo uyu ni wa my brother uria mukuru koguo twaturirwo ni muhiriga turi atano koguo uthiete uguo turi atano ni namba 4 twathire ballot riu ngiria namba 4 riu ni mugunda munene aca ni no twitire ni block ndi ndauthima uraihu na wari no ni uri bara twete ndirakuonagia kau ndurahotete kwendia kau ndirahotete wale metwo kwendia niki tuge he ndeciritie guthama guku pio na ngoiga mundu ongenda ndimuonanie na my brothers na atumia my brother atigaire ri matigarite ri thama guku pio muhiriga-ini uthie niki kana ki muhiriga wa gwikite riu yani tuge ni meciria manjirite ndiagirwo gukorwo njikarite muhiriga-ini manjirite thame thie muhiriga ungi we ageni ngaikare nao tondu guku
guku ndarorete nĩ ta gwĩ kĩũndũ hĩndĩ ĩyo ũraigua ndiũkaga kũrĩa arogi nĩ kũnyiha manyihanyihĩte. We nĩ ona ta wĩ mũroge? Aca. Hĩndĩ ĩyo wathũkaga indo nĩ ona tarĩ kũrogwo warogetwo? Hĩndĩ ĩyo nĩ mũcere no nduĩtie mũcere ũrĩa ũheagwo andũ. Koguo ti kũrogwo? Kũrogwo kũminaga ũtangĩrogorwo ndũngĩhota maũndũ maku. We nĩ mũrĩo? Nĩ mũrĩo. Wĩragwo atĩ mũrĩo ndindaga magego, rĩu ndarĩ magego. Atĩ wĩna magego maigana? Ndutĩtwo 15 na ndĩna magego ndutĩtwo 20 watigara 12. Nĩ ma mũthuri nĩ nyarirĩkĩte mũno. Rĩu twagĩũkire gũkũ mwĩrori wakwa na tũgĩkwĩra mũthuri na nĩ nderikana I committed myself. Ngiuga mũthuri nĩ tũkũmwakĩra mũciĩ na nĩ tũgwakĩire. Na ngakena mũno na nĩ ndĩmwĩra mwĩrori nĩ atĩa twotete nĩ maũndũ marĩkũ wonete kuma tuoka gũkũ? Wa mbere nĩ ndĩrona toro tondũ ndĩrakinyaga nginya ngeciria kwĩnina muoyo. Ngaga toro. Ngaikara ũguo gwakĩa ngaigua maitho nĩmo maraimba tondũ ndirakoma. Ngacoka ngona ndĩ useless thĩinĩ wa thĩ. Ngona rĩu onako ndĩkĩne handũ rĩ ngona rĩu yani ngakira ũguo ngona ndiagĩrĩirwo gũkorwo ngĩikara thĩ. Ona he mũthuri ndonirie harĩa kaburi ngathikwo. Kimwĩra ningĩ ũramuonetie ũigĩte ũgathikwo kũ? Kũrĩa ndatũrĩirwo rĩ he handũ he kĩmũkorobia ndahandĩte. Mũthuri ũcio ngĩmũtwara na no ũraheire gĩtanda gĩkĩ ndĩrakomera. Mũtumia wake akoragwo Kataro. Ngĩmũgĩka Kataro? Nĩkuo arutaga wĩra. Nake nĩ arakĩirwo nĩ mũtumia wake. Aratũma mbeca. Ngĩmwĩra handũ haha ingĩgakua ũkonia andũ aitũ ndiganacenjio irima. Ngakorwo ngomete. Na harĩa kona ĩrĩa ingĩkagĩa mbeca onako nĩ ndagaĩrwo kĩrĩa ngagaĩrwo gĩkĩendio nĩ ngakaya onako nĩ rumu 2 harĩa kana 1 nĩgetha ithandũkũ rĩoka rĩrũgameho. Ithandũkũ rĩrũgame atĩa? Igwo kiuma ngari gĩtwarwo handũ ha gũtwarwo mũgũnda thĩinĩ. Nĩ hawe igĩte rĩgakwo? Rĩu ti kũrĩa kũrĩa ndĩrakũra mbere ya mbariti ũrĩa. Mũgũnda rũtoi wĩna mbembe na mboco. Nĩwe ũrĩmaga? Nĩ niĩ nĩmaga no watũraga na andũ mĩaka 30. Rĩu ukiuga wakuo ũkenda gũthikwo hau? Ngiuga ngathikwo hau. Tondũ ndikĩrĩ kũndũ kũngĩ ngĩthikwo no thikĩrwo kaburi-inĩ cia kanjũ. Rĩu ũgĩcoka ũkiuga nĩ ũgaka mũciĩ hau? Ngĩcoka ngiuga ithandũkũ rĩngĩkorwo nĩ rĩagĩũka hau rĩ no mwaka gakorwo hena rumu. Hĩndĩ ũndũ ndio kĩũĩ no nyone mũndũ wa kũnjakĩra uta haha kĩainĩ. Rĩu nĩ tũgwakĩire? Rĩu gũkũ rĩu nĩ mũnjakĩire rĩu gũkũ nĩ gũtũra. Twakĩte ta taria mwĩrori tondũ ndakĩũĩ nĩkĩ twakĩte ta marĩtarie nĩkĩ twakĩte gũkũ? Gũkũ nĩ gwake rumu 2 cia ĩmwe ya gũkoma ya biti 11 ya biti 10 na ya sitting room ya biti 11 na gwekĩrwo hardboard mwena-inĩ wa mabati cia kwarĩkia kũhũrwo mabati nĩ ũndũ wa ũrugarĩ. Ona ceiling nĩ njĩkĩre ĩrĩ metametaga ĩna tũbica. Koguo ndiĩ ndakoma nyũmba ta ĩyo tondũ kũrĩa ndĩratũra gũtiarĩ ceiling mĩaka ta 30. Nĩ njakĩirwo kĩoro na mbabu ya gũthiaga. Koguo nĩ ndĩraigua ndĩna gĩkeno mũno na ngona mũtũrĩre wakwa rĩu nĩ mwega na nĩ ngũikara na mũtũrĩre mwega. Kota ndwakĩirwo riko? Nĩ njakĩirwo riko na rĩkahũrwo rĩgekĩrwo rĩgathimendwo. Koguo na rĩna mũrango na ndirisha. Koguo katuge nĩ ĩtagwo gĩthũngũ self. Ĩtagwo self key. Mũru wa mbica. Ĩtagwo self key. Ũrenda kuga self key? Self contained. We maica maku nĩ magarũrũka? Maica nĩ magarũrũka. Ona hau mbere ya nyũmba ĩyo njakĩirwo nĩ ngũcaria kanyeki karĩa kahũthũ ngakomaga hau na kĩhũa
ngigaragaragia hau ni undu wa kiruru. Thank you murori wakwa tuguo tugukite gwika twatigiririe guku project ni twamiambiriria na ni ngwenda gucokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wira uria mukoretwo mugituteithiria gukorwo tukiruta. We know we have mwaka uyu ni twotete gwika maundu maingi muno batana tutingiatigire muthuri uyu. Ngai ni arekire tuone ati ena thina na Ngai kureka tuone ena thina, no nginya tungiateithiria kungihoteka nigetha muthuri uyu maica make matuike magukorwo makigacira. You can imagine ino niyo sitting room yake, riu tumuhete sitting ingi. Ino niyo nyumba yake, ningwenda riu tuthie imwe kwa imwe nigetha tugutaririe wone uria guku twakite na maundu maria twotete gwika nigetha wone muthuri uyu haria twotete kumukinyanira na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Riu nyumba riu ikurika umuthi mahuri mekunjite kurika umuthi tuthie tukone haria kinyite. Thank you murori wakwa tugutware nigetha wone haria tukinyite. Thank you murori wakwa. Riu otoria woi muthuri ni akoretwo na ruo ruingi muno. Kioro rathiaga ku? Kioro ndirahoyaga ngithie kugwira mai ma kuruga rucini. Ukahoya ku? Ngathiĩ rucini kwa mukurino ucio. Ukamwira he kioro? Ngamwira ndiguthiĩte kioro tondu ndiraka. Ugathie kuu uguo. Bafu rathiaga ku? Bafu ndirathia rungu wa muembe uria wi haha uguo. Urathambagira rungu rwa muti? Rwa muti wa muembe. Riu murori wakwa riu toguo igua ni twaririe muthuri uyu tuka haha uguo akoretwo akihoya kioro kwa neighbor na agakorwo arethambira rungu rwa muti. Haha ni twamwire ni tukumudesign na tumwakire kioro na bafu tucindanie cicieri uguo. Riu haha hena kioro, ukwenda gikorwo gi kioro? Kina irima. Kioro ni giki, kioro ni giki na bafu yayo ni giki. Koguo haha ni kurikia turarikia nigetha giki githimindwo, giathimindwo gikorwo gikiega nigetha at least muthuri one handu haria rikaraga. Koguo uhoro ucio ni mwega muno. Haha ni kioro giki ni kiega giki. Ni kiega giki muno. Giki ona mundu no aikare, ta babu na mundu no aikare. Ringi kinunga. Riu ndarari na kioro na ndarari na bafu. Riu thaici ni twotete kumwakira kioro na bafu na ni tukucirikiriria ciothe nigetha cikorogwo na ciketa ni ciuga kwa rangi o tira mui ni mutugo witu gukorwo tugika maundu macio me mothe. Nige tuthie riu tuthie riko riake ni mwakiona haria rirakiri. Haha niho rugagira? Haha niho ndugagira. Hau gakoragwo maria. Sometimes koira ni arakiuragirwo. Riu tuthie tukuonia riko riake riria twotete guthondeka. Ni tuguka guciria nigetha twote guthie na mbere. Haya andu twehere riko nigetha tuwega video hau uguo. Bani mafundi marokire guku ni megukwira guku ni kuhuna. It's okay. Ndio riko ria muthitima utorete rugire nja. Are you okay now? Yana mwana wa muthamaki riu. Uga fantastic. Fantastic. Yes, this is beautiful. Gaka ni kariko na ni mwira twikaga, you know all these things that we do. Gaka ni kariko kanini gake. Kira gitumaga twake mariko mahana uguo ni tondu gicagia andu marugaga na ngũ. So riko tugalikoroga tutigwikira floor. Tukalikoroga twarikie kulikoroga. Riu muthitima wanyu arirugagira haha uguo na riu nirio riko riake. It's a beautiful one na riko rega twikirite mirango yake riu na ni arihingaga akihingira indo ciake na kuu ni kundu arikirugagira na maundu make mothe magakorwo me mega. Riu tuke tukuonie the main house now. Riu muthitima nduriuragirwo torero na mafundi no turarikiriria wira uyu. We are in our final touches nigetha gutigirira ati nyumba ino ni yarikirira. Why do we do this? Nyumba ino tumiakite within 4 days. Tumiaka na thiku inya. Kile gitumaga twike uguo ni tondu ni twavoidaga guikara tukihoyaga mbeca kuguo we do simple houses. Compare nyumba ya muthitima ira ikaraga neno, this is far much ahead. Eno ukirigithania uraikaraga neno ni taki tariona kina mweri ni tathi na iguru. So you know ni nyumba njake wega, ni nyumba njega wega. Tukoya na mahiga, tuye na mahiga maigana ona, tugacoka tukamithondeka tugekira mabati. Riu ria tugucoka twike mabati maya uguo nigetha nyumba ino twike ya guthakara. No rangi tugoka twake rangi ni mui colors ira twikagira cia nyumba citu yuke ikirwo colors nigetha muthuri ucio akorwo eho. Ni mui atiriri ati hinde turakira mundu mukuru ni tumwikagira kindu gitako cardboard koguo no wingire guku. We see the continuation. Ino niyo sitting room ya muthitima. Kwina sitting room na kwina bedroom. Bedroom iga ithimitwo ki
10 feet. 10 feet. Koguo nini na ukire ire uraikaraga irari na ki? Iriku. Ire uraikaraga. Ire. Feet 4. Ni feet 4. Irari ya feet 4 ni tota kumu extendera twamuhe kanyumba kega muno. Kanyumba gako uguo ni tondu wa ukuru wake uratwikite nigetha ku reduce gutigakorwo kwina kindu gitagwo heho ni twikagira cardboard cici. These are cardboards nigetha citigithanie nyumba ino na mabati nigetha cikahota gu contain rugari guku uguo. So you can imagine ino ni nyumba ya muthitima ni tumwikirire cardboard nigetha nyumba yake twike ya guthakara. Can you imagine ni tutata kumwikira a very beautiful ceiling ya muthitima. Ceiling ya muthitima niyo ceiling ya muthitima niyo na mwake ono is a very beautiful one. Is it beautiful? Very beautiful. It's very beautiful. Kamuhiki uri okuhikia? Muhiki ndona ni ngumuhikia. Ikara nake. So ino niyo nyumba yake, nyumba ya room igiri na you know you can see the bedroom. Fuduria jina bena wira waku. Ina bena wira waku. Riu muthitima wanyu ari koma guku. Ka bedroom ka urona kana atia? Kega biyo. Ge chonjo. Ge chonjo. How no tai keigua heho. Ngeigua heho. Na ceiling ni gekire wega. Ngeigua heho. So you can imagine this is a beautiful house ni kanyumba kega muno. Tuthondekire muthitima tugekira kila kitu nigetha gutigira maundu mothe ni makinyanira. Riu maburi ni hindi turarikiriria nigetha magikoroge guku kurikie macoke mekire floor macoke magiuke nigetha turikiririe. So we are so grateful ni tondu wa hau tukinyite na tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno. Riu muthuri uyu thutha wa ihinda inene muno riu Ngai ni arikitie kumuririkana na akamuhe mucii. Every time hingo ciothe ria twina birthday, especially birthday yakwa irahetukire ni tuheaga mundu umwe nyumba itanjira imwe ya kwira Ngai ni wega ni tondu wa hau anginyithitie. I know most of the people ni maiga mundu to ndabati kuiguira, but we as a family we do not judge people, we do according to the will of God. Turutaga wira wa Ngai nigetha gutigira maundu mothe matuike ma gukinyanira. Ndira gwicambia muno but you know this is the calling of God. Oniguo Ngai atwitite nigetha tuike uko tugicenjia miture ya andu tara kungioteka. Riu nyumba ino is almost complete. Omothe ni kurikirira yatuika kurikirira nigetha yoma yuke hakwo rangi tucoke tuke tuhingure nyumba ino. Ngira tuhingure nyumba ino muthenya ta uriku? No hingurwo muthenya, no hingurwo weekdays. No mucagure makanya kiumia. Koguo tureke yume thiku cigana ona. Tumihingure next week. Next week. Ukwenda Monday, Tuesday kana Wednesday? Wega ni Wednesday. Koguo next week Wednesday. So next week Wednesday niguo tugoka kuhingura nyumba ino ya muthitima nigetha ikorwo yoma yarikia kuma nigetha twike ya kwa rangi na yarikia kwa rangi nigetha turikiririe ni tugucokia ngatho cia mwanya muno. Riu aikorwo wi hau uguo ringi na Ngai ni akurathimite no wende gutuhe riu kira tutari nakio guku aikorwo no wende kumuhe gacora you know gacora ga nigetha muthuri akonaga na cora. Ngai ko ni akurathimite no hote kumuhe gitanda, Ngai ko no urathimite no muhe gikondoro no muhe muringiti aikorwo Ngai ni akurathimite no hote kumuhe giti kuringana na Ngai akurathimite aikorwo ni ukuigua that is no wike uguo na Ngai ni akurathima na gwike wega nigetha tuke tumuhingure nyumba ino na tumuhunjire injiri ya Mwathani. Araigire ni ekuhonoka kana ni urahonoki ndatigire ahonoka riu ni ahonokire riu ni aruta wira aiki ni atigania nao aikia kado acio ndi atigania kado ndi atigania nao biu. Thank you. Na riu horo cio niguo gutumite tukego ko this is the update of this house. Aikorwo hau Ngai ni akurathimite no tuhe kindu gitagwo mabati twina mosori aikorwo Ngai no aguteithie tuhe giti aikorwo Ngai ni ukuigwa kuhutia ngoro ya muthuri uyu aikorwo ni kumuhe nginya nguo na nguo ni arabatara ta riu nguo ngikira nguo cia mbeca cigana muragi tukugura nguo ciana atia ndikagira thate mubuto ni ta mbeca cigana ungienda wikire mubuto wikire gacati wikire kiratu na ringi kagoti yani mbeca nigetha thie ngure mibuto irakinyia ngiri 3,500 mubuto umwe 3,000 mubuto umwe uyu wakwa kire wa 500 mubuto
Mũbuto nĩ tuge gũgĩthiĩ akonta gĩkomba-rĩ no ũkore kamera na ndirĩ kũgũra kamera. Kũngĩheo 2,000 nĩ ũkũhota gwĩkĩra indo ciothe. Ĩni. Good, thank you. Nĩ harĩa tekũnyitĩte wega. Tũngĩakĩrigwo karĩ kĩea. So nĩ wega nĩ ũrĩ thimũ? Aca. Ndarĩ thimũ nĩgetha tũke tũmũhingũre nyũmba ĩno despite maũndũ marĩa mothe maragĩthiĩ tũmũhingũre nĩgetha maica make matuĩke ma kwagĩra. Talk to me. Hey indo icio ndĩmwĩraga mũhe hey indo icio. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0794 308 645 0794 308 645. Tuhe kĩndũ kĩrĩa Ngai gũgũteithia nĩgetha tuĩke tũkĩrĩkĩrĩria wĩra ũyũ na Ngai nĩ ũkũrathima na Ngai nĩ agwĩke wega. Tuga we ũkũhota kũheana na we ũkoretwo ũgĩtũhe tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wendo ũcio ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Ngwenda kũhe mwĩkĩo nĩgetha ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku rĩu thiĩte na mbere ũgĩtuonia. Nĩ njũĩ mũrĩ arata aitũ, nĩ mũrũgama hamwe na ithuĩ project citũ ciothe nĩ mũrũgamaga hamwe nacio. Ngamũcokeria ngatho cia mwanya mũno, ngatho ciakwa itarĩ na gĩthimi nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho. Ngai tũkũrathime na gwĩke wega. Rĩu tũgũkũ mwena wa gatũ, rĩu tũgoka next week mũthenya wa Wednesday. Rĩu nĩguo tũgoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũhingũre mũthitima nyũmba ĩno aikare maica make matuĩke ma kũgarũrũka. Koguo tuhe kĩrĩa ũratũhe nĩgetha tũgoka kũhingũra nyũmba mũthenya ũcio. See you on Wednesday. Tũgoka kũhingũra mũthitima nyũmba nĩgetha maica make matuĩke ma kwagĩra. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe, thiĩ na mbere na gũ-share, thiĩ na mbere na gũ-comment. Ũngĩra atĩa arĩa andũ makoretwo magĩgũ-support ũngĩmera atĩa? No ndĩmerire Ngai amarathime na mateithie maũndũ marĩa mothe mamũhoyaga. Na maikare mĩaka, mongererwo mĩaka nĩ Mwathani. Na matikananirwo nĩ njohi. Na njohi nĩ njũru. Ahiki. Ahiki we no ũmwe nĩ ega no ũngĩũka na ingĩ hiano njohi. No makũrĩe. Sawa, thank you so much gũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Tuonane hĩndĩ ĩngĩ Ngai yenda. God bless you. Ndaima haha ndathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũndũ gwĩtagwo Matu Train Africa Properties Limited. Nĩ makoretwo magetha project na marĩkĩtie kuona project njerũ. Rĩu ndaima haha ĩmwe kwa ĩmwe ndathiĩ kũndũ gwĩtagwo Matu nĩgetha tũkone project ya Train Africa, tuone mũgũnda ũcio maronire, tuone nĩ ha makinyĩte na tuone ũrĩa Ngai amaikĩtie mbere. Ngai tũthiĩ o ĩmwe kwa ĩmwe nginya Matu tũkone wĩra ũcio Ngai arutĩte mwega ũguo. Thank you. O tũrenda kũmenyithia nĩ atĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩ tũgũka gũkũ mũgũnda-inĩ gwa Train Africa. Kwenda kũmenyithia atĩ nĩ tũka nĩgetha tuone project njerũ menayo nĩgetha tũmenye hana atĩa, nĩgetha tũhote kũmenya hihi Train Africa mararuta wĩra na njĩra ihana ta nĩkĩo gĩatũma tũke gũkũ nĩgetha tuone mũrutĩre wao wa wĩra na tuone kũrĩa marokire na twĩna CEO haha na twĩna mũtungatĩri haha na twĩna director nĩgetha matwĩre ũhoro wĩgiĩ project ĩno njerũ gũkũ tuoka kuona na kuona kũroneka nĩ kũndũ kwega mũno na ci handũ hega mũno na nĩ ndona nginya hena kambuni ĩngĩ harĩa ya wendia wa mĩgũnda na kwĩna kambuni ĩngĩ irathiĩ na harĩa ũguo. So nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno. Congratulations. Thank you. Nĩ tondũ wa mũgũnda ũyũ. Ndũkĩgeithie mwĩroreri na ũkĩmwĩre ũhoro wĩgiĩ project njerũ. Mwĩroreri wa TV ya Ngũgĩ wa Karanja harĩa hothe ũrĩ ndakũgeithia. Niĩ njĩtagwo Simon Mwangi. Nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Train Africa. Train Africa twendagia mĩgũnda na tũkoragwo mwena wa Rũirũ harĩa Star House room 304 third floor. Tũkĩte gũkũ nĩgetha tuonie mwĩroreri akĩharagĩrĩria gũka kũigithia brand new project kũrĩa agĩrĩire gũka kũigithia nĩ gũkũ Ngũgĩ gwĩtagwo Kĩbandini na kuma Matu gũka haha nĩ kilomita 10 na kuma Rami-inĩ kinya haha nĩ kilomita 2. Koguo twahũthĩra ndagĩka ona nĩ less than 15 gũkorwo twĩ mũgũnda-inĩ. Agĩtũmithia tũgucĩrĩrio nĩ project ĩno mwena witũ wa guoko kwa ũmotho kwĩna mĩgũnda ya thirikari gũkũ. Tuoka haha nĩ twakorire nĩho kambĩ, rĩu twĩ thutha wa kambĩ ithuĩ. Koguo mũgũnda ũyũ na tũkĩũheana rĩtwa tondũ tũkũũheana ũmũthĩ tũkũũhe tũĩ atĩ buroti nyingĩ cia mũgũnda ũyũ cigũkorwo ciĩ commercial. Yes. Okay, rĩu mũgũnda ũyũ mũrabangĩra ciea cigana mũgũciatũra atĩa? Mũgũnda ũyũ tũgwetũra iwanja cia 50 by 100 na kũrĩ ingĩ nene gũkĩra 50 by 100 cigũkorwo ciĩ mũigana wa 60 by 80 iwanja nene mũno cirĩ o gũkũ. Na kĩndũ ũguo mũno iwanja iria tũkũruta gũkũ mũno nĩ commercial. Commercial no ũnjũrie ũrĩa ũnjũragia commercial nĩ kuga commercial ndirĩ mũkĩgu nĩ ndamenya nĩ cia biacara. Okay, o tondũ ũngĩrora gũkũ kwa mwena wa mũtungatĩri ĩno nĩ bara ya thirikari na nĩwe hutĩtie kambĩ ĩgathiĩ ĩkagĩra andũ arĩa mena kũrĩa kĩanda. Koguo andũ arĩa othe magũkorwo raini-inĩ ĩno yothe gũthiũrũrũka ũguo icio nĩ iwanja commercial. Yes. Rĩu project ĩno njerũ rĩu nĩ commercial, nĩ kũndũ kwega na nĩ kũndũ mũndũ angĩũka ikare na eke maũndũ marĩa mangĩ mothe
mukora mugiciendia ate hihi ni mubangite hora wa guciendia hindi ciothe ugiuka thiini wa mugunda na tariu uguo twaingiria itinga na twairiga ri cost ukoragwo umithondekete ngugi iwanja ici ciothe ici cie mwena uyu tugukorwo tugiciendia 270,000 wagura kashi wagura na installment tugukwenderia 330 yes ici no kwina ingi cina kuria kianda icio imwe cio mukwendia ki tariu andu aria me mwena uyu mwena ni aria riu tugukorwo tukiuga ati ni residential tugukorwo tukimenderia 250 residential ni aria guikara acio moka menderia iwanja icio tugukorwo tukimenderia 250,000 wagura kashi wega wa broti cinigwa kwina mai kwina barabara thitima ciiku ni iroka haha uguo kuo ni handu hakuhi uguo thank you tuka kwenda project no chera ni mugunda mweru guku kwina cia nyingi muno nikio tuka guciona nikio tuka na mutungatiri nigetha tukihoere mugunda uyu nigetha tukihoe fiva kuma kwi Ngai uyu no gutheka aratheka ndarauga undu ndio tugeithie utwire kaundu kangi kengi broti thank you muno mwiroreri wa Ngugi Gitagwo Steve ndiragia wira na company ya Terei mugunda uyu oguo si wa igari twaguciririo ni kindu kimwe twi thutha wa kambi ni kuona ndio tuthondeka kambi kangi ya hau no twina commercial nyingi twina tukona commercial almost nuthu ya mugunda uyu no tuthondeka kambi kangi na ukuthutha the again bei ira tukoretwo tukiheana ri ni favorable muno ti mundu tangihota gukora kigura kiu ni kindu kimwe tungira mwirore witu ni kindu kingituma oke na igithie ona kindu kimwe kiangena ni jona tuma na mutungati na hari uguo ni kuona hena kambuni ya wendio wa migunda igurite na kendia na broti cio cigathi na andu na andu makambiriria gwaka na tunyitanite nayo riu tondu tukana mutungati nigetha tuhoere mugunda uyu na agitwitire mutungati ni wakiona guku wona kuhana ate ni we ni wakiona ro nawe mbere ni kwamba kuga ati kuona ni undu munene muno na ndigitio kinene muno Train Africa igera kuga Ngugi gitumi kimwe gitumite tucemanie na tuke mbere biu ni tondu twanakorwo thiini wa office cia Train Africa tukona makero menda kwendia migunda na taru kwenderio amwe arata aitu maturire thima twonire kundu wari andu acio ni andu ama kana ti andu ama na rimwe ni tondu wa maundu maria turuta na mawira maria tukoragwo kuo na wito witu rimwe no wende kwaga kunyitana na andu uricoka wone tari maheni wira uyu mikora na andu ni mathambitio na nikio ndakwira ni ngwenda muthenya umwe Ngugi turiuka turithi twite CEO wa Train makiruta mawira mao ri tunyitanire nao no ni ngwenda kuga undu umwe tondu rimwe andu mahota watota kwaria ora mugunda tutheke uguo no na kuga gwitumi nyingi muno ituma mundu ende mugunda na no ngwenda gukuririkania ngwe maita maingi twanaria kuri na mundu ukuona mugunda haha oke agure mugunda wa 290 kana 300 no ni ngwenda gukwira Ngugi ndikano yo kwi mundu kwao waigatirwo ni tondu wa tiri akiuma kwao agithie desperate o akwite ngoro muno na muthenya umwe ri akihoya Ngai ukandirikana ni gitumi gia guka ri ni tondu njui kwi mundu wanahoya Ngai muthenya umwe Ngai ukahe hakwa hatari hakunegenerio kana hakurumirwo Ngai agicokia mahoya make baroso namba tu ni tugiria atiri ni njui ni horo wa mamuno na ni mweria gwiciria nona ni undu munene atiriria mundu aheo tiri Ngugi ni ta nguniko aheo ni nguniko ya muturire toko mugunike ka mugunika muthia maundu mothe no ni rikunika mathina make ati muthenya wa mundu atakura tiri toyu agure cia ta ithatu muthenya umwe akendia maitu wao ena murimu muthenya umwe akendia we mwene ena thina na tuika wa gukunikirwo mathina make na koguo ona kono njukite kuhoya kuona na maitho gutia Ngai ni tondu wa kuheana mugunda uyu na gucoka kuhoera nigetha ugithondekwo no kiharirio ri andu aria mwathani akworotera moke guku ndukana kono kundu utegwa guteithio no ni uteithio thiini wa miturire yao I think ndukira kuga Ngugi tucoke twinterere hamwe na inyui tuhande miti ya kuga ati mwathani kuria miti ino kuria miti no nigetha twike kioneria ki ati twari guku na mwathani ugitwonia kundu kwega kundu gugakura na miaka iguka tugoka tuge ni gwakurire na tugocere twaria Ngai na koguo Ngugi no kwenda kuga ati ni ngenete ni tondu wa kurumanira hamwe nawe na gukora bwana Simon CEO wa Train Africa na kambuni yothe na andu acio tuma nao o kuona wira uria mararuta na seriousness ya gubanga nigetha andu a Kenya na arata aitu gutikana ya mundu wi Kenya kana wi nja wa bururi
ukenda kuigithia na mugunda agakorwo agwire moko-ini matari mega na niguo tuhoyaga ni ndwatumira mutungatiri ihoya riakwa ni ati gutikanagie mundu orona umwe ugoka utwiroragira akorira ati aige mbeca ciake ni atete ni undu wa undu kana uriku. That's a beautiful prayers. Thank you. Ona tukihoya Ngai no kweragia Train Africa mwathani mateithie maikare mayehokeku Ngai amakurie nigetha mundu uria ukenda kuya na tiri o kuria guothe mwathani angienda kumuhe thiini wa bururi wa Kenya kana kundu kungi akagwa moko-ini atakirira akagwa Ngai ndakuhoire nawe ugika atia nawe ukihe na ningi kuhe nigetha mwathani aheane mbeca na no wega ukimera atiri mutungati nawe ukienderio mugunda ba ukiwone mugunda ukawone mugunda na wike research ciaku ciothe nigetha ndugatuike ati no kwiro wiragwo ukawone kundu guku nigetha at least wone mugunda no kene broti urakorwo kienderio na ngukena muno tondu wahota guthia handu wicirie andu matirateithika no ta kutuma ngui mwena uyu ungiri wona andu ni makite andu acio makite ni mundu ni muri munini ukambiriria ukahora akihoyaga Ngai riri ngekagia na handu angikara na ngigocera Ngai ko ni ngora ni ngukena na ndacokeria Ngai ngatho ona kurehwo kuhanda muti ona guka kwaria ihoya ria Ngai ona guka kuya na muhuri ati kwina kundu Train Africa mena mugunda mwega na muthondeke ni kirathimo kuri Ngai na ngora ucokia ngatho ona kuri eroriria Ngugi mahinda mothe ni tondu ona gwitikira kuga ati ikarai hau turorerei na akao mutikororera tuhoerei mwathani ni aguteithia muno na ni ndacokia ngatho tiri ni kirathimo na to kuma riu ni kuma nginya kiambiriria gia thi mwathani ni aritie maundu manene muno megie kirathimo gia tiri thiini wa muturire wa mundu. Thank you very ukinya hau nigetha wahe rutha ithuĩ no kuhoya tukuhoya CEO no tuhe namba yaku mundu ngienda kubuku mugunda uyu mbere mugunda uyu namba ya kubuku ni 0713642221 ni uyu ni thimu yake personal tuheanaga namba yake ni tondu tukwenda magĩe na interaction na customers nigetha mahote kwarĩrio mahote gucokanĩrio yo tutiheanaga tondu imwe ni akoragwo e off tuheanaga yoyu ni turi namba ya wabici nayo ngia gutukinyira na namba ya wabici ta riu nona thau twi guku mugunda-ini mundu no ende kubuku na tutingihota kwaria twi show ni 0794 355 161 na project ino Ngugi tutikumita garden tutikumita annex turamita complex complex ni kuga atiriri ati muingi wa andu no Train complex ati ni muingi wa andu maretwa muthia kuruta ku makwendia guoya ati ndingumikira uguo ndimite complex hey, that's a beautiful name nera kuhe ritwa tukumehe ritwa riu tumite Train complex complex ni kuga atiriri Ngugi ati andu no manyitane moke mathondeke shopping center yao guku nwanyita ati muingi wa andu no unyitane andu eri kana atatu na mambiririe gwaka kaundu ka biashara Train complex andũ maraka mukawa mwena uria yes ta riu ri ona turakumugweta ni ari mwena uria ni ona toko twerwo ati umwe witu ni araka ku riu ri andu ari ari no moke make Airbnb guku andu makaga gukoma mukawa magakoma kundu kuriku guku uguo riu niguo kuri. Thank you. Riu namba cia Train Africa kono kwenda kubuku project ici njeru ni twaheo namba yao nigetha bitikire kwaranĩria hamwe nao riu tondu twaigo tugutho maririkania ati ofa ya December ni tu December na tutiyuka mutungati no mutungati tutikula ndo muno mwaka utathirite ni ati mutungati gutu kundu athiaga thiguku tondu riu ni marabatara kuheo giathi mo kihewe ku ithuĩ riu nyine ni mongeroria ngukorwo ndiku mutungati thiini wa kambuni yothe ya Train Africa kuma riria twamiambiririe ungigura broti Nyakaci ni tuheanaga broti imwe free na ithuĩ ni kwiruta twerutire atiriri ati andu aria matuguragira muno ri matiri guku koguo mundu no atume sani yake no atume mundu wa family instead ya kumuhe token no auge broti yo ikandikwo mundu ucio adoreire uguo riu niguo tureka wagura broti Nyakaci tugakuhe mwe free na tugakumagaria na mburi ya Christmas okuo kwina andu mekuheana mburi ni tukuhe mburi aria othe makubuku mukamuhe mburi meka ni bia kuri andu tari kuri mundu uguka auge mugunda uyu ndagurira mami na tondu ndirenda kwambiriria gwaka immediately mbeca icio mukumuigagira cia mburi no muci convert ituike thimiti no muci convert ituike akaigirwo ono riu ithuĩ tuga mburi we just give the market value na mundu akauga uria kwenda gwika. Good, thank you. Riu tukwenda tuhoro kirathimo kia mugunda uyu ni acoke tukihande miti mundu angigura no airigirwo taru no mundu mugera mubango ni ngure kiea na njoke o inyuĩ na taru andu arĩa makiriga mwena ũrĩa ũngĩ
moke nao mairige ro hau cia kwa igiri ithatu twikaga uguo tondu ithuĩ ta rĩu niĩ ngĩrehe mĩtĩ gũkũ rĩ niĩ nĩ hetwo na bei njegega niĩ ndĩ na manpower ya andũ arĩa marairiga gũkũ nona tũkanyitana tũga-consider mũndũ ũcio wĩ kũraihu koguo no mũmũirigĩre no tũmũirigĩre good, that's beautiful tũhoe mwathani twagũcokeria ngatho nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa wendo mũnene mũno wonanĩtie rĩrĩa andũ marutaga wĩra wa moko Ngai ciuga atĩ nĩ ũrathimaga wĩra wa moko mao nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra wa Terrain Africa nĩ wega nĩ tondũ ũrĩa methĩnagia kũriũnga nĩgetha mone kũndũ mangĩona mũgũnda mwega ũrĩa customers na agũri ao mangĩona handũ ha gũikara nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũgũnda ũyũ mwathani o toguo wĩtĩtwo ũgetwo Terrain Complex mwathani twahoya ũkĩgaywo na ũgĩthondekwo Ngai na magĩthiĩ na mbere na kũharĩria mwathani ũwamũre nĩgetha andũ arĩa Ngai ũkwenda gũcokeria mahoya mao megemanĩte na ũrĩa Ngai ũkamarathima na tĩri Ngai rĩrĩa magakinya magũrũ mao thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ mwathani makagoca rĩtwa rĩaku nĩ kuona wĩhokeku waku Ngai mwathani twamũra handũ haha nĩgetha hatuĩke kĩrathimo kwa arĩa makagũra ona kĩrathimo kũrĩ kambuni ya Terrain Africa nayo mĩtĩ no mwathani tũkũhanda ũmũthĩ ĩtuĩke kĩonereria kĩa ũrĩa mwathani ũkĩte thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ Ngai na nĩgetha o mũthenya mĩtĩ ĩno ĩgĩkũra wendo waku Ngai ũkonekanaga nĩ twagũcokeria ngatho Ngai na nĩ twahoera arĩa othe Ngai ũkũrathima na mbeca nĩgetha magĩe na mweke wa kũgũra mũgũnda mwena ũyũ Ngai magũcokeria ngatho na mauge nĩ makuonete twakĩwamũra mwathani na twaũrathima ningĩ tũga Ngai ũrotĩo nĩ tondũ wa wĩra ũyũ mũtheru ũguo na twahoya ũguo na ũndũ wa kũũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen amen thank you tũkwambĩrĩria na mũtungatĩri ahande mũtĩ wake hau ũguo mũnyitĩre hau ũguo nĩ ũguo thank you nĩ ũguo ima rĩu nĩ rĩega mũgwetha maĩ ona maĩ marĩ o haha maĩ marĩ o haha wagĩinamia haha thĩ ndoro yoneke oro nawe ningĩ wĩra wa tĩri rĩ ũngĩtira atĩ ũkĩgũtũ nĩ mũndũ arenda bathiti kĩngĩega twĩrwo kambuni thĩinĩ kameme aganga gwitũ ndĩiguaga maroraga ũtukũ menũi Simon ya mũico takũmakaga nĩ maũndũ maya karanja no nginya ũgatĩaga Ngai tĩri nĩ kuo umĩte na ũrĩcoka tĩri-inĩ no nĩ ũratharia rĩu agathũkia ithĩ ndũrona nĩ arathũkia nĩ mĩtĩ ya kũrĩa gwitũ ĩno nĩ mĩtĩ mũthemba ũrĩkũ mũtungatĩri bohande ĩno ĩtagwo Virginia tree nĩ rĩrĩ mũtĩ wake Virginias nĩ rĩrĩ nĩ mĩtĩ ya goro waura mbura thiĩ ũhande haha Steve tũrĩkĩrĩrie nĩ mĩtĩ ĩngĩkoragwo ũngĩthakara mũno mene thank you beautiful ngayũka gũkũ Kamau nĩ ũguo rĩu tene